Ikereka ria muthia ria mathako maya kaunti-ini ya Murang'a ritabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ mwena wa Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, kũrĩa andũ ethĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, o mũndũ akĩonania taranda yake. Nĩ mathako makoretwo magĩtabanio nĩ kĩama gĩa teng'eri bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa kũhũrana na ũnyui mũũru wa njohi kĩa Dream Hub. Andũ aya othe ihenya rĩrĩ tũrambĩrĩria haha nĩ mahenya mambagĩrĩria grassroots, tũgũcoka tũthiĩ region, tũthiĩ national, makarĩkĩria kũrĩa gwĩtagwo Paris mweri wa kanana thĩinĩ wa mahenya ma Olympics. Youth, andũ ethĩ, atumia, athuri, othe mũndũ wĩna talent nĩo tũrenda gũka kũrora, tũroka kũnacha those talents nĩgetha o mũndũ kĩheo kĩrĩa aheirwo gĩtikanae kũrĩra. Nĩyo ĩgũtũhotithia gũgacoka haha Rũriĩ mweri wa kanana, mweri wa August, mweri 18, ningĩ tũgerie identify a lot more talents arĩa magũkorwo macindĩte. Amwe ya arĩa manyitĩte itemi mathako-inĩ maya na makahotana nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga nĩ mateithĩtie na njĩra nene. Nĩ ndagerania na ndatuĩka namba ĩmwe. Exercise icio nĩ njĩkĩte tondũ tũkoragwo na kambĩ kũndũ kũingĩ, no nĩ ndona matunda ma kĩo gĩakwa ũmũthĩ. My dream Nikki, I want to be one of the most fastest girl in the world. Nishinde mwenye alishinda 200 na 100 Budapest in Hungary last year. Na gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria hamwe na andũ angĩ a wendi mwega kũnyitĩrĩra iheo cia andũ ethĩ matũũra-inĩ, kuona taranda nĩ irĩhaga, na ĩno noyo njĩra ya kũmakũra kuma kwĩingĩrania na ciĩko itarĩ njega ta ũnyui wa njohi. Wengi wao hawajapata ile motisha kabisa, lakini wakipata wanaendelea mzuri kabisa kwa pande hii. Atuĩke wa kũrathimwo nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra youth, na mũndũ wĩna kĩheo atige kwĩona ta ihinda rĩthiĩte, nĩ tondũ na ithuĩ tũronaga ta ihinda rĩthiĩte no ti rĩthiu. Ihinda nĩ rĩu, mũndũ nĩ ake ũrĩa wĩiguaga no wĩke na Ngai nĩ agũkũrathima. Arĩa marahotanire magathiĩ gũcindana na kaunti iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩainĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.